Nĩ mĩhang'o ya ithurano ĩratwarithio na mbere cukuru-inĩ wa Limuru taũni, arutwo makĩheo mweke wa gwĩthurĩra atongoria ao. Aina nyingi za uchaguzi na pia eneo za uchaguzi. Kwa hivyo zoezi kama hili linaweza kusaidia watoto waweze kufahamu kwa ukweli ya kwamba uchaguzi ni kitu ambacho kinafanyika na vile uchaguzi unafanyika katika nchi. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩgĩthagania ithurano ici iria irĩ gĩthomo kũrĩ arutwo nĩguo mataũkĩrwo bata wa ithurano. No nĩtũreka piloting o tũgĩkaga no tuma nayo nĩtweka piloting na twamenya rĩu nĩ makahota kiu kĩngĩ nĩ makahota gũthurana na mũtambo hatarĩ ona ũhoro wa kũihũria maratathi. Ndona result nĩ iraingĩra kũrĩa na igoka screening. Kũringana na mwarimũ mũnene wa cukuru ũyũ, arutwo monetio na mũhiano gwĩthurĩra atongoria ao kũringana na rĩmwe rĩa ithomo kĩrathi-inĩ. Rĩmwe ya kũmathomithia ũhoro wa kwĩhokeka, ũhoro wa gwĩka maũndũ ũtheri-inĩ waraganu-inĩ. Koguo ũndũ ũcio nĩguo tũroiga nĩ maũndũ mamwe marĩa me thĩinĩ wa CBC. Mwarimũ mũnene akĩongerera atĩ kũrĩ na ngũrani gatagatĩ ka atongoria arĩa mathuragwo nĩ arutani na arĩa methuragĩrwo nĩ arutwo. Nĩtuonete ũtiganu, arĩa nĩ magondagĩrĩra, ningĩ gũtiarĩ na gwĩkĩrĩra tondũ ũnene ũcio warĩ o kũnengerwo ũguo, no ũyũ nĩ araigua eroreirwo nĩ ciana 2,000 akĩnengerwo ũnene ũcio. Arutwo magĩtarĩria ũrĩa mataũkĩirwo nĩ mũtaratara na bata wa ithurano. Served throughout, and also the 2027 elections that are coming. We just wish that it will be peaceful, open and clear for everyone, a leader who will lead the citizens of our country with peace. Perform integrity, we get the correct and the right leader who's going to, he or she who's going to lead us to the right way instead of leading us to a bankrupt country. Ofitha mũrũgamĩrĩri wa IEBC Limuru Joseph Musyoka akiuga kamĩtĩ ya ithurano ĩkoragwo ho gũteithĩrĩria gũtabania ithurano kũrĩ honge ngũrani thengia wa ithurano cia matũra na bũrũri, na mũtaratara wao nĩ ũteithagia gũtabania ithurano irĩ na ũigĩrĩrĩki na ũma. Lolote ambalo linajitokeza na kutuandikia barua na kusema ya kwamba tunahitaji usaidizi wenu katika kupanga uchaguzi wetu, huwa tunahusika, tunawasaidia ili waweze kupanga ule uchaguzi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.